hinde turahoya ri umenya prayer and communication. Sure. Actually it is a conversation. Ni Ngai okaria na Ngai akaria. Sure. No ni maita maigana tuhoyaga ukaigua Ngai. That's the thing. Na Ngai ni aragia ati ndanaria ni aria. No sometimes Ngai no arie kuhuthira kana gaku. Ugwetagira ati tando wi mundu angihuthira no kebasi. Urecie no kwaririo. Kana wetagira ukaigua Ngai na mugambo. Kana wetagira kimwako menene kana ugetagira nginya iroto ni getha uroti uguo. Ngai akagiria uroti uguo. Agakwarĩria na njĩra ĩngĩ ũkakuigua. Rĩu ngũkiuga gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga twĩhinge nĩ tũkirie mwĩrĩ na tũkirie meciria roho waku wambarare na igũrũ. Roho wambarare na igũrũ ũigua Ngai makĩria. Ũkona maũndũ maku manjia kũhiũha. Ti tandũ Ngai nĩ acenjia. Nĩ tandũ kĩrĩa gĩkũmũgiragĩrĩria a manifest onekane rĩ nĩ mwĩrĩ na meciria maku. Na rĩu fasting ĩhinyagĩrĩria mwĩrĩ. Ĩheaga mwĩrĩ discipline. Ĩkahe soul discipline. Ugefutie mwĩcirĩrio waku, ugefutie mwonere waku, rĩu kanjie kũrũgama na ũrĩa Ngai ugĩte. Fasting yothe fastaga ũkĩhoyaga na ndũra meditate the word of God, ndĩrutaga wĩra na ihenya. Kĩnjokera hau rĩngĩ. Nginya hĩndĩ ũrahoya, ũngĩkenda kũhoya mahoya effective, hoya ũkĩmeditaga the positive side of that prayer.